Njogu wa Njoroge nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ mũini Loise na nĩ ndũmĩrĩri ĩcokire gũkorwo ĩkĩnyitwo guoko. Njogu wa Njoroge akorwo akĩnyitwo guoko nĩ mafans ake na arata ake na kuga ĩ nĩma, ũguo akorwo akiuga kũrĩ Loise nĩma nĩmetĩkanĩria nake. Loise nĩ arakorirwo akĩrekereria rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rũrĩa arauga atĩ wamona mere Ngai nĩokire, rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga. Loise akĩrekereria rwĩmbo rũrũ rwĩ testimony kana encouragement kũrĩ mũndũ wothe wanakorwo akĩnyũrũrio, no Ngai agĩkorwo wa kũmũruta thĩna-inĩ ũcio na Ngai akĩmũgarũrĩra maica na agĩkorwo ndangĩnyararwo rĩngĩ tondũ Ngai nĩ akorirwo akĩmũcenjeria maica make. Na nĩkĩo Loise araina na kuga atĩ ĩkorwo ĩ testimony atĩ wamona mere Ngai nĩokire, rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga. Na rĩu Njogu wa Njoroge nĩ akorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩĩra Loise atĩ ciugo ici ciake nĩ ciakorwo cia kũmũteithia mũno. Ciugo ici ciake nĩ ciakorwo cia kũũmĩrĩria Njogu wa Njoroge na njĩra nene mũno, na akauga nĩ thengiũ mũno kũrĩ Loise tondũ this is his testimony. Ũguo wothe Loise arauga rwĩmbo-inĩ rũrũ atĩ wamona mere Ngai nĩokire, rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga. Gone the days rĩrĩa Njogu anyararagwo, gone the days rĩrĩa okagĩrĩrwo na kuorotwo tondũ Ngai nĩokire na akĩmũgarũrĩra situation kĩu na agĩkorwo wa gũkorwo akiuma thĩna-inĩ ũcio, na akauga this is his testimony, na akauga Loise my sis, this is my testimony too, atĩ wamona mere Ngai nĩokire, rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga. Na nĩ ndũmĩrĩri Njogu wa Njoroge arokire gũkorwo akĩrekereria kĩroko kĩa ũmũthĩ, na yakorwo ya kwamũkĩrwo wega mũno nĩ arũmĩrĩri ake makĩnyitanĩra nake makiuga for sure Loise ciugo icio ciake nĩ testimony kũrĩ andũ aingĩ mũno. Alex wa Jamii akiuga amen brother, onake Cherry Grace akiuga that's for sure. Hortensia Mũirũrĩ same to me. Bruce Newton yes indeed. Onake Blessed Lydia akauga powerful. Othe magĩtĩkanĩria na ciugo ici cia Njogu wa Njoroge atĩ ũguo Loise arakorirwo wa kũina atĩ wamona mere nĩ testimony ciao atĩ Ngai nĩokire na agĩkorwo wa kũmagarũrĩra na kũmaruta situation-inĩ ĩrĩa makoretwo makĩnyararwo kũgerera maũndũ maritũ, kuorotwo, gũthekererwo, no Ngai agĩkorwo wa kũmacenjeria situation ĩyo na akĩmĩtua ya gĩkeno, na nĩkĩo megũkiuga othe atĩ wamona mere Ngai nĩokire, rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga. Ciugo cia Loise. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.